ni kwagia na pressure. Yes. Pressure ni atiriri kairitu gaka ri number 1 kamenyekana ge kairitu ga PCA kaina ga nyimbo wega muno cia Gikuyu no ni Gikuyu ndire ndandika na ihinda-inĩ rĩu ri ni kwagia na bara aini fulani na fulani ri mambĩrĩria kũhũra kairitu gaka ima kana matiramenya no ni magũthire matiramenya gathomithĩtio na taidi na mothi kana kĩngĩ kana nĩ gataidi gatingĩthira gatingĩthira gathia ũthira Ngai agoka tondũ nĩ investment ya Ngai I love that yes rĩu ndokerwo ihinda rĩu mũndũ aine nyĩmbo ciake eni unaikoina ciene icio inaga ciene nĩ cia cia mabuku nĩ maitũ Nenguina nginya ciene cinĩtwo no tũracinĩra kanitha-inĩ ni ndĩrĩ ndathie studio Wakirumba kũina rwĩmbo rwa mũndũ ũrahoro nĩ kũina kanitha-inĩ ega trendi nyĩmbo icio cia trendi na nĩ ciene hena-inĩ marakũhũra a gospel ndahũra wega biũ a gospel andũ manjĩra of course wakĩinaga cia gospel yes ni Kenya da kuina ici cia zamani ndutato kutugia te ni kwagia na kesi online no Ngai anjira ihinda-inĩ rĩu ndakoretwo ndĩhingĩte koguo Ngai anjira kira